Haya, niwega muno ni ndwagĩtikira gutana ndi ndakwira tuko tukirora uhoro wigie cukuru wa Air Travel and Related Studies Center uria mwene ari guku ugwitwo Charles Gakuu na ndakora ndakugithana no ngugithia ringi mwega ndagithagia muhoro waku karibu sana tondu no muthi ndona wikirite ki undu wa itagote ndo tungimita ki This is tour guiding. Yeah, no tour guide mundu ekirite go ni tour guide. Yes, our tour guide what our courier the same people wale matwaraga ageni kuma Kenya amakinya mo Kenyatta magatwara kuona nyamu citu na maundu mangi maingi muno guhora kwari horo umuthi no mbere go ndona ha we na indo ingi wamba guturehera ici ndona riri ici ni certificate itaru no nyitete ri ici ni ngerenwa ta e onyitete yo ni akugatiriri Air Travel and Related Study Center ni fully authorized kuheana kothi cia maundu ma ndege na ugendi thiini wothe wathi ni kiama kia ndege gya thiini wa ndege tagwo International Air Transport Association IATA kiri kuria Montreal Canada ndege ciothe cia ndege thinjiri ni members a IATA Kenya Airways, Qatar, Etihad, Emirates ciothe ni members a International Air Transport Association. Koguo ma ni gututariria nayo nikirega ndia tombe turore ici cia nigetha tucieheri giki kiro ino ri ni ngerenwa gathie kuya Paris, France. Mweri 25 mweri wa gatano tondu ariri ndiraingirire the Premier Circle Award. Premier Circle Award ni kuga atiriri no ni nyiki Africa hotete gukorwo na kuheo ngerenwa ya uthomithia mwega maundu ma cabin crew, maundu ma tour guiding, maundu ma travel na tourism, maundu ma air cargo na iwanja cia ndege. Gutire mundu ungi kana college ingi thiini wa Africa ina ngerenwa ino. Haya hene ngerenwa nayo ngunyitire nigetha umitari ni nyingi ni ukoroga moko ndiri na thina tondu riri tweha nigetha riri tumenyithie mundu ati thukuru ya turarehe ti thukuru wa gucaririria na ni ndiri mundu wa kwiga ndiri miaka 27 ino nayo niki giki nakio ni ngerenwa ya mwaka ucio urathire 2019 hindi yo ri ndahirwo ngerenwa ya korodi college area njega thiini wa Africa na Middle East kugwa ru Africa ngima yo ni hotete Middle East yothe ni jidete kuma hau riu giki kirokire last week ya kugwa ru ona tiga ruhoro wa Africa na Middle East twari horo gutwika the best in the world bere gutiri mundu Africa ojidete maundu mothe maguthomia wa tours, maundu ma ticketing, maundu ma ndege, maundu ma iwanja cia ndege, maundu ma mirigo ya thiaga na ndege mothe ni Air Travel and Related Study Center kuria Karen. Ni wega muno na he kwari na riri he wathamire haria no Karen ugithama ru haria ukoragwo exactly ni ha hau na niho hega ngoragwo haha ru ndi Dagoretti Road na ndi barabara-ini pure Dagoretti Road ni ha barabara Dikanio Resurrection Garden next entrance hadu maitaga Sam's Corner de hau varaini Dagoretti Road Karen no hena gifao gya ukeneria mundu na hau niho hega riu tondu wa riri kuria kwari thiini muno na andu moka kuria inquiry makwamaga na ngari cia ndiri ekirwo rami by the way ona ko ni Karen no hatu thamite ri woka na matatu ri ni ugikate ni gutugota ukuyukio na ihenya na ningi twina shuttle service itu oyaga namba 111 kuma tauni area dia korwo githie Ngongu ukaumira hala Karen Shopping Center twina shuttle itu ya gukoya kuma hau Karen Shopping Center haria Java twakurehe cukuru. Wow. Na juri atiriri haha we gukwa njiro riri ni kuri handu mundu angikoma ndagakorwo atiriri tondu taru ndira imagine ni nderamwa ndeturariria andu mekora bururi wa Kenya ona thini wa na thingi cia Kenya cia madu mahoro mu diaspora mahoro thimu kuma taru kuria gwitu githungurire maitu akenda kurehe murio gwaku ri ndangigwa wega aigwitite murio ari maga kithunguri agathi Karen ye kunoga muno ni undu wa thabari egukoma ku nie njoroge nie ndire day full boarding uguo ni kuga atiriri ciana ciakwa ciothe iria thomithagia tondu aingi ao ni amarikitie form 4 ta marikirie form 4 this year last year othe makomaga gwakwa cukuru troiga atiriri ndimaheaga wa ukoma andu eri o rumu mai ni mahiu okay kuma hau ngamahe cai wa rucini breakfast
ngamahe cai wa thaa inya ngamahe lunch kindu kibacirire no maku no riria Jeff kuria rimwe ni okite cukuru ndio kona ni gucera diga turia nguku daily mariaga makaiga aca riu tuhe kindu kingi nguku kwenda oria kwenda ikorwe hana kuma hau gakuhe cai wa thaa 10 na gakuhe dinner supper o ngiri imwe muthenya Njoroge maundu mabacirire gacoka gakuhe international qualifications ndroiga atiriri ithuiri iyo na mweri ni guthoma na kuria na kunywa na gukoma thoma ni uthomete kuria ni urite no gakoma no rathoma igerio ugeka international ciumite ku ngwirire ngerenwa ici ciothe turaheo ciumite International Air Transport Association Montreal, Canada uguo ni kuga atia ni kuga atiriri githiji qualification ino ndakuheri wamitwara Europe wamitwara Japan wamitwara the US wamitwara Australia kuria guothe kwa mitwara ni itikarikanite ni ciama ciothe cia ndege kana ndege o yothe iria ungithie gwetha wira kiwanja kia ndege o giothe kiro ngithie gweka atia ngithie gwetha wira he mundu anjuri atiriri na ndigirathigiraga gacira ni gucoka tuingire ruhoro wa kira turari ruhoro wa kothi ino ya ugendi he mundu anjuri atiriri uyu ndutujuririe kana Gakuu ni ma sponsor ni muri mwa sponsor murutwo ni turi no nyore kumenya grade ciake niguo twari kaundu tureka atia twari kaundu turona hayitukite ki tukagatirire Njoroge tutioyaga ciana ciothe tondu twaigiria atiriri tiguthomithia the yothe tukuya ciana o 35 o kirathi no turakia mbere tingiriri turoraga muno niguo ndaiga aciari matigetigire guka twaranirie nao kana yari D kana yari D- kana yari D+ ona E turoraga haha Kamau I'm sorry Njoroge ni hega Njoroge turoraga haha atiriri wina passion wina wendi wa guthoma kozi urenda kuma nigo tukatukoiga atiriri okay passion winayo ni kwenda kuruga ni kwenda gutuika air hostess cabin crew ni kwenda gutuika tour guide wina uhoti ucio kuma hau tukoria atiriri grade yaku ihana atia iyo ikorwo number 2 koguo mundu ono mwenda getigire guka twanirie uria aikota guthoma na andu mahota gwika atia guteithika haya is there an age limit kana ni mugiragiriria mundu na miaka no ugeta riu ni ndi mukuru ndi na miaka 50 ndiguka Education Act itikiretie tweciara kuma miaka 17 kinya miaka 72 haya ona ena ukenjoroge no thome ni ingera guthomera riri kaundu gakwata kwaragiria andu public speaking taru agendi kogo no nyende kaka posta ka Germany kana muno na ningota gutariria njugi atiriri kothi citu ciothe ndaiga ni cia gukoma kothi citu ciothe igire ciumaga International Air Transport Association ikuria Montreal, Canada kothi citu ciothe o tamwe githira tukamatwara thabari ya thiku igiri magathie kuona Masai Mara magathie o hari ngiri iria mwe ngwirire magathie kuona Masai Mara magathie kuona Amboseli magathie kuona Samburu magathie kinya Kilimanjaro thiku ithara tuko ni mekwenda thiaga every year mweri wa October na ciana tugathie kuona uria kuhana ndirakwira ngiri iyo imwe thabari cieki cire oroho niguo mundu ucio akiuma gwitu ni mundu ramenya uria areka atia areka no kujeti horo wa languages ngakuhe kothi ria gutariria ndakuhe kothi cio gutariria ri ngacoka gakwira uthure language igiri hari list ino ngukuhe kwina ki German kuri French kuri Italian kuri Arabic na Mandarin ira nimetaga Chinese no Chinese ni andu mathomaga maragia language itagwo Mandarin koguo kiu nto kiu ni China no China ni andu language yo itagwo Mandarin ruthiomi rwo ni rwo ritagwo Mandarin momite bũrũri itagwo China so China Chinese language ruthiomi rwo ni Mandarin nego guthomithia nego mundu akiuma gwitu ri ndi mundu urahota ukorwo ari very marketable akona wira wake thiini wothe o haria they are Roma ne kwata kuona wira kogo hari cio ithano wanjirage Germany ki Mandarin kio nikio gi China gi Faranja Kiarabu na giki na Spanish riu ri kogo no hota kunyithania igiri tau no hota Kiarabu na Gispanyola igire wikaga atirire ukamba ugathoma imwe wathie kothi citu ciothe cia miaka iri miaka iri ciothe ni cia miaka iri koguo
the first 6 months ugathoma language imwe ukamimenya after 6 months tugakuintroduce kuri language ino yake niguo ndwaci confuse ati ureciria kĩbaranja no kĩu ti kĩbaranja ũraria kĩu nĩ gĩspanyola tondu ciothe ciatuka introduced at the same time na nĩ ikuhanĩrĩirie nĩ njuga gĩspanyola na gĩitaliano nĩ ikuhanĩrĩirie moiga moiga nĩ very romantic Latin nĩ close na gĩitaliani no nĩ tũkiuga Latin is a dead language ti mũndũ kĩaragia and tiga no mũndũ ũmwe haha na harĩa but they are very few no gĩtitumĩkaga Muitaliano aragia kĩrĩu Italian Kilatini tika kia Kilatini kĩrĩa gĩa tene no tugia atĩrĩ ntakĩ Italian kĩrĩa kĩarĩ gĩa tene kĩu gĩacenjirie kĩu gĩacenjirie na no amenya ciana ciumaga cukuru itoĩ computer by the way ciana ciumaga cukuru itoĩ computer njiguaga ciana makiuga atĩrĩrĩ twathiĩ cukuru athome computer acoke oke tũmwethere kothi niĩ computer heanaga for free ugithoma kosi yothe urathoma githĩnji ngukuhe computer for free ciana itigate mathaa na computer nĩ ngumahe for free moke mathoma kosi ĩrĩa yao ngiri ĩmwe ngiri ĩno ndĩrathira ngiro ndĩrathira haya rĩu rĩ ndĩrenda tũgĩcokereria ndĩrenda tũbatĩkĩrie hani tũgĩcokereria rĩ nĩ gũtwĩra maũndũ megiĩ ũhoro wa kothi ĩyo ya ũgendi yanja ĩthomagwo kahinda kaigana atĩa mũndũ angĩona mawĩra kũ angĩenda kwĩyandĩka nayo angĩĩka atĩa na hihi mathĩna marĩa mangĩkora mũrutwo agĩthomera kothi ĩyo na maũndũ ta macio matiganĩte ngwĩciria twambatĩkĩrie hani tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa kothi ĩyo ya ũhoro wa ũgendi na nĩ tũgũkorwo tũgĩthomithio nĩ mwarimũ witũ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa nĩ Charles Gakuu wa Air Travel and Related Studies Center.